Niende kweoria ndigukuthino Jesu agĩũka indi ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Nyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Kire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri kenagai hingo ciothe hoyagai mutegũtigithĩria maũndũ-inĩ mothe ri cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu ri ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanĩri-inĩ na Theophilus TV nĩ maragwetera igongona rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church. We nĩwe ũkwanĩrĩra warĩrie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩtoria
giki kironeka ta gutari mundu ngigikira hinya we wina hinya gukira kirima giki kininani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tuhoe watheru amu mahoya ni matutaithagia kwimenya na gwetaũkwo thiini wa miturire yitu. Ni kuri aingi macokire na thutha, kuri aingi meherire kanitha-ini, kuri aingi moimire kanitha-ini, kuri aingi ona tugeragia kuhurira thimu matioe, no ndutwageire matigari, ndwagite aria utigite, matenyenyekete, marogamite na wira waku, me kanitha-ini me online, ndagutia muno, ndutwageire atungatiri, ndutwageire athuri, ndutwageire atumia, ndutwageire anake, ndutwageire airetu, ndutwageire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Reba shekaramayande Thiini wa igongona riri ni ukanyitanira na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai tukimuhoya twitikitie na mana roho. Ngagutia na ngagukumia ni tondu we wi Ngai, Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondu gatagati-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagutia na ngagukumia nĩ tondu ona Jonathani athenga, uthamaki wa Daudi no wagacĩrire. kiria gikuohete ndagiikiria mwaki wa Roho Mutheru, mikanda yohete kigongona giki ni ndamituanga, minyororo yohete kigongona giki ni ndamituanga, ciugo ciohete kigongona giki ni ndacituanga, ni ndohora kigongona giki. Theophilus Njathaini wi muohore, Theophilus Njathaini wi murathime. Tukimugoca na nyimbo roho tugairwo kiugo githeru ni ndungata ya Ngai. Uri kwaria ta atumia aria matari mbuguiro, Mwathani arogocwo. Uri kwaria ta atumia aria matohigite, uri kwaria ta atumia aria matohigireire maundu-ini, anga turi ona moko tu makwamukagira maundu maria mega moiki, no maria moru moka tukaga gwika atia. Ngai aromuhe ugi ona riria mucii wi ruo-ini, ona riria kanitha wi thina-ini, Ngai aromuhe ugi ona kigeranio gioka tukiamukire na tugike tuhitukite. Nĩ gatano ga tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church Njathainĩ ĩkũ ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Wĩ mũnyiti ũgeni. Wi mutheru Ngai na wi mwagiriru, ni ndagutia muno. Ni thengiu ni tondu wa kuhonokia, ni thengiu ni tondu wa kundoraniria, ona ni thengiu ni tondu wa kungitira, ni thengiu ni tondu wa kuhe mihumo ya muoyo. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Gutiri Ngai ungi tawe, na gutiri Ngai uri uhoti tawe, gutiri Ngai munene tawe. Ngai cia thi ni ngigu, Ngai cia thi ni nditu, itiri hinya na itiri uhoti. Ngai ici ti Ngai, itiguaga na itiaragia, ikuagwo na hurumbarũ, ciohagwo na mihindo igikururio. Ici ti Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra we nĩwe ngũinamĩrĩra na nĩwe tũkũinamĩrĩra, hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai tũhoyaga na akaigua, we wĩ Ngai twaragĩria na agathikĩrĩria,
wĩ Ngai twĩtaga na agetĩka. Rĩtwa rĩo rĩ hinya nĩ itheru na nĩ rĩtaũrĩte. Rĩtwa rĩo rĩ hinya nĩ rĩrĩ ũhoti, tondũ nĩ rĩohoraga kũrĩa andũ ake mohetwo. Nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya Saitani. Nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya nduma. Rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩrĩo ndatũgĩria rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wĩ Ngai tũkwambararia na Ngai tũgũtũgĩria mũno. Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mwene ũhoti na mwene riri. Jesũ mũthamaki nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ ũthamakĩire ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi naguo. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩirie na iroto na cioneki. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ikuũ iria irathugundĩrwo nduma-inĩ kũndũ gũtumanu mũno. Nĩ thengio Jesũ nĩ tondũ nĩ ũciguragia na ũgacianĩka. Arĩa maracithugunda matiũĩ kana nĩ ũguũrĩtie kana nĩ wonanĩtie. No nĩ thengio nĩ tondũ wa gũconfirm kiugo gĩaku Ngai, atĩ we ndũrĩ hĩndĩ ũkahitha mũndũ waku ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mwathani. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ũrutĩire ngoro citũ wĩra mũnene. Nĩ ũrutĩire meciria maitũ wĩra mũnene. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩrutĩire wĩra mũnene. No tũtiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia moiki. Nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku. Nĩ twaganaga na tũgeka maũndũ me magigi. No nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩama kũrakara nĩ ũhũthũ witũ. Ndũkae kũirio ngoro nĩ wonje witũ. Nĩ tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai. We nĩwe Jesũ mũthamaki wa thamaki. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndakwambararia mũno. Ndoiga nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Mũrungu mwene hinya thayũ. Mũrungu mwene ũhoti. Mũrungu mwene ũhotani. Nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ ndagũtũgĩria mũno. Tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ũhoti na hinya wao. Andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ngumo ciao, nĩ tondũ wa mbeca ciao. No ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngumo, ona itĩo cia thĩ tũtikũinamĩrĩra, ona igweta rĩa andũ arĩa marĩ igweta thĩ tũtikũmainamĩrĩra. Tũkũinamĩrĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru, mũthamaki wa thamaki. Ngai mwene riri, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene gĩkeno, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũire ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Jesũ mũnene wa nene, Jesũ mwene thayũ, Jesũ mwene gĩkeno, Jesũ mwene ũhotani. Nĩwe twainamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, nĩwe twatũgĩria rũcinĩ rũrũ, nĩwe twambararia rũcinĩ rũrũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru kũna. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndundu iria ithiĩtwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa kũgomanĩtwo. Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio nĩ cikaro cikarĩtwo irio tahithĩte ndundu. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ maritirithĩtwo mũtũrĩre-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona thimũ-inĩ ona mĩario-inĩ na maũndũ mothe.
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Eki maũndũ maya ma wogogi nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya ma waganu nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũmoĩ, na ti andũ ageni na wĩra waku, ti andũ ageni na kiugo gĩaku, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. We kĩrĩa ũrathimĩte nĩ ũrathimĩte, kĩrĩa ũrumĩte nĩ ũrumĩte, kĩrĩa thĩinĩ roha gĩtingĩoheka, kĩrĩa thĩinĩ ranyita mĩgwate gĩtingĩnyitĩka, kĩrĩa thĩinĩ reharĩrĩria kũnina gĩtingĩthira. Rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩama, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ we waragia na mũgambo mũnene, nĩ thengiũ we waragia na mũgambo mũritũ, nĩ thengiũ we waragia na mũgambo mũhũthũ. Njĩra iria ciothe ũhũthagĩra cia kwaria nĩ ndaciĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, tondũ njĩra iria ũgeraga ititaũkĩkaga nĩ mũndũ. Njĩra iria ũgeraga mũndũ ndacitaũkagwo, wĩra ũrĩa ũrutaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ, ũhotani ũrĩa ũhotanaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ. Ngai kĩgongona kĩama nĩ thengiũ, tondũ we ndũrutaga wĩra na arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa matenyihagia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene riri, nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene gĩkeno. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ũrogocwo na ũrokumio mũno. We Ngai kĩgongona kĩama, we ũrarutire mũrũguo Jehova Jire, nĩgetha ũkĩacokia andũ mũgũnda. Mũgũnda ũyũ nĩ mbara ũkoragwo naguo, tondũ noguo Saitani aharũrũkirio. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũcamba waku. We Jesũ mũthamaki wa thamaki, we mwene riri, we mwene ũgoci, we ũtanainamĩrĩra thamaki na arĩithi na athĩnjĩri a thĩ, ũrainamĩrĩire Ngai ithe ũrĩa ũragũtũmĩte nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya mũndũ nake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ũthamaki wothe wa nduma ũrathamaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, ũthamaki wothe wa nduma ũrathamaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndawagithia hinya na ũhoti, nĩ ndawagithia kĩene, magongona mararutwo, ũhoi wothe wa mĩhianano ũrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, maciĩtaga nyũmba nene. Nyũmba ici nene cia ũthamaki wa thĩ, mothamaki mothe marathiĩ na mbere, magongona mothe marathiĩ na mbere. Nĩ ndamokĩrĩra ndeithĩtio nĩ hinya wa thakame theru ya gatũrũme. Jehova, nĩ andũ aku mararutĩrwo magongona, nĩ andũ aku marathĩrĩrio ikuũ, nĩ andũ aku marathĩrĩrio wonje, ona no marathĩrĩrio mĩrimũ, nĩ tondũ kũrĩ ũũgĩ ũrĩa Saitani ahũthagĩra arekagĩrĩria mĩrimũ kũrĩ andũ a Ngai, nĩgetha mathiĩ mathibitarĩ mahoi mĩhianano. Ũguo rĩtio ũndũ ũyũ wĩ thĩiniĩ mũno, no kanjatha ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũhete hinya na ũhoti Ngai. Jehova, njehereria roho wothe ũngĩrehe kĩhĩnga, roho wothe wa guoya, roho wothe wa gũthangania, nĩgetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ũranyonirie kĩganda kĩa mĩrimũ, no ũranjĩra ũrĩa distributagwo kũrĩ andũ a Ngai, nĩgetha thĩ ĩtongie, nĩgetha thĩ ĩhũnie,
na nigetha mĩciĩ ĩno mĩnene ĩtongie na thakame na thigino ya andũ arĩa athingu nĩherete mawĩhia na mawaganu ma andũ aku. Jehova no ngĩmera matingĩtaũkwo, no Roho Mũtheru angĩmarĩria nĩmekũigua. Mũrutani mũhoreru, mũrutani ũrĩ ũũgĩ mũingĩ, mũrutani ũrĩ ũmenyo mũingĩ, ũrĩa tũratigĩirwo arĩ we mũtũteithia. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Ũranjĩrire nĩ moranagia, kaĩ ũmũthĩ gũtarĩ andũ mandimĩtĩtwo thibitarĩ na kũrutĩtwo igana makarutwo makarorio na nja, atĩ arĩa marutĩtwo makarorio na nja nĩ arĩa makuĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtũũraga muoyo, we ũthamakaga thĩ ĩno, we ũthamakaga igũrũ rĩrĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria. Jehova Mũtheru, Jehova mwene hinya, Jehova mwene ũhoti, ti-itherũ kĩrĩndĩ gĩaku nĩ kĩnyite mĩgwate, no tũtirataũkwo na tũtiramenya mĩrimũ ĩno ĩrathondekerwo kusimu ĩgaikĩria andũ a Ngai nĩgetha thigino yawe thiĩ itanda-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Nĩ ũhoro mũritũ ũguũrĩtie, nĩ ũhoro mũritũ wonanĩtie, ndũngĩtaũkĩka no tangĩhe rũrĩmĩ rwa gũtarĩria wega. Kĩrĩndĩ gĩtingĩnyita, ũtangĩhũthĩra ta kĩndũ kĩa wĩra waku. Andũ aya matingĩigua, ona mangĩrũthĩrĩria matingĩona, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, tondũ nĩ ũgũtũma matũ maitũ mende kũigua na gũtaũkwo. Ũcoke ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa ũtungata waku kĩũmbe. Libasi karidaya naye Jehova, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Ngai, we ũnjeretie iganda-inĩ cia mĩrimũ ndirĩcirĩtie mĩrimũ ĩrathondekwo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta indo iria tũhũthagĩra. Nĩ ndagũtĩĩa, ũnjĩrĩte nĩ biacara ciĩ thĩinĩ wa mĩrimũ ya ndaimono, no nĩ ngũgũtĩĩa. We ũrũgamagia itu mbere ya Isiraeli, we ũmarĩithagia na ũkamatongoria na gĩtugĩ kĩa mwaki. Nĩwe twĩhokete, nĩwe twetereire. Tũtongorie rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, tũtongorie Ngai kĩgongona kĩama, tũhe kwĩhoka we, tũhe gwĩtaũkwo na kwĩmenya nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ona itagĩrĩire maitho-inĩ ma gĩtĩ gĩa ũthamaki, ona itagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa arĩa magariũranaga naniĩ. Gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Harĩa manjĩhithagĩra, Jehova nawe nĩ ũmonete, na ritho rĩaku rĩonaga thĩ yothe. Ngai arĩa mehithagĩra wĩra waku, arĩa mendaga kũng'aũrania wĩra waku, Jehova ũroro wa mbara nao, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We Ngai mwene riri, we Ngai mwene ũtugi, we Ngai mwene ũhotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũũgĩria mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We Ngai mwĩhokeku, we Ngai mũiguatha, na we Ngai mũtheru. Ndanengera na wĩra ũyũ moko-inĩ maku, nĩwe ndehokera mũtũũrĩre wakwa, nĩwe ndehokera mũikarĩre
wakwa, niwe ndehokera murutire wakwa wa wira, niwe ndehokera muthamaki wa thamaki. Ingihokera andu athi nimekunyenjera muno, nowe ingĩkwĩhokera nĩ kiugo no thingu no ũhoro wa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Niwe ndehokera kĩgongona gĩkĩ, niwe ndehokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, niwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai, niwe ndehokera ũtugi ũyũ, niwe ndehokera ũtorani ũyũ, niwe ndehokera mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie ikuũ iria iharĩrĩirio Jehova cia mũthiro. Ndagũthaitha Ngai mwene thayũ, reke andũ aya mekũũre ikuũ-inĩ ici, reke ona niĩ ndĩkũũre gĩkuũ-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa mwathani wakwa, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka, we ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ riũa, ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ mbura, ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ nduma na kũrĩ ũtheri. Nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndaregana na roho wa ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio na tũnua twa andũ, iria Ngai kĩgongona kĩa maiharĩrĩirio na meciria ma andũ, iria andũ marĩtie makĩrirĩria ndigano. Ndaharagania mĩbango yothe ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaharagania meciria mothe ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaharagania wĩra wothe wa Saitani na andũ ake. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matigũkua na matiĩthira, niĩ ndigũkua na ndiĩthira. Kĩgongona gĩtiĩharaganio na gĩtiĩninwo, nĩ tondũ nĩ wĩra waku Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndagũtũgĩria Ngai, we ũtahithaga andũ aku ndundu. Nĩ thengiũ nĩ keheri karĩa ũndwarĩte, nĩ thengiũ nĩ gĩikaro kĩrĩa ũnjikarĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyo na ũtaũku ũrĩa ũhete. Jehova ũnjĩrĩte ngirĩrĩrie ũnyonie, noguo ngwĩka. Nĩ ngũkirĩrĩria, na kũrĩ ruo no ngũkirĩrĩria, kũrĩ thĩna no ngũkirĩrĩria, kũrĩ wega no ngũkirĩrĩria, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ matikũra, arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ matiĩkua premature death, arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ mĩrimũ nĩ ĩrathondekerwo kusimu ndĩmanyita. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa, ĩtĩkĩra kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Mũhuro ũyũ wa riũa, thĩ ĩno yothe yaraga riũa, thĩ ĩno yothe wombire, na no yũrĩre guoko-inĩ gwaku, no yũrĩre thithi-inĩ waku. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno maitho-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mwene ũhoti, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Ndakwambararia mũno na ndoiga wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria ikuũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mĩrimũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mathĩna, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. We ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũthingu. Nĩ thengiũ nĩ ũhotani, no ũkanyonia nĩ ũhotani waku waruta wĩra, ũkanyonia nĩ kiugo gĩaku kĩaruta wĩra. Ũguo ndingĩgĩa na ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, ihinda rĩrĩa ndĩnarĩo no rĩa gũkwĩnyihĩria Mũrungu mwega, mwene thayũ, mwene ũhoti, mwene riri. Thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. Ngai ciothe cia mĩhianano nĩ hote, Ngai ciothe cia mĩhianano itirĩ hinya, Ngai ciothe cia mĩhianano Ngai itaragia, icio ti Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩ we ngĩkwĩra nĩ thengiũ, nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegutigithiria, maundu-ini mothe ri, cokagiriai Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri, uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanirine na Theophilus TV ni maragwetera igongona ria mahoya ma o mweri tariki 7 mweri wa 6 kanitha-ini witu wa Theophilus Church njatha-ini ari niyo Mother Church. We niwe ukwanirira waririe kirima giki kininani giki kironeka ta gutari mundu ungigitoria, giki kironeka ta gutari mundu ungigikira hinya. We wina hinya gukira kirima giki kininani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tuhoe watheru, amu mahoya ni matutaithagia kwimenya na gwetaũkwo thiini wa miturire itu. Ni kuri aingi macokire na thutha, kuri aingi meherire kanitha-ini, kuri aingi moimire kanitha-ini, kuri aingi ona tugeragia kuhurira thimu matioe, no ndo twageire matigari, ndwagite ari otigite, matenyenyekete, marogamite na wira waku, me kanitha-ini me online, ndagutia muno, ndo twageire atungatiri, ndo twageire athuri, ndo twageire atumia, ndo twageire anake, ndo twageire airetu, ndo twageire ciana cia toi na cia toiretu. Reba shekarama yande Thiini wa igongona riri ni ukanyitanira na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Tukimuhoya twitikitie na mana roho. Ngagutia na ngagukumia ni tondu we wi Ngai, Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kiria gikuohete ndagiikiria mwaki wa Roho Mutheru, mikanda yohete kigongona giki ni ndamituanga, minyororo yohete kigongona giki ni ndamituanga, ciugo ciohete kigongona giki ni ndacituanga, ni ndohora kigongona giki. Theophilus njatha-ini wi muohore, Theophilus njatha-ini wi murathime. Tukimugoca na nyimbo oroho tugairwo kiugo githeru ni ndungata ya Ngai. Uri kwaria ta atumia aria matari mbuguiro, Mwathani arogocwo. Uri kwaria ta atumia aria matohigite, uri kwaria ta atumia aria matohigireire maundu-ini, anga turi ona moko tu makwamukagira maundu maria mega moiki, no maria moru moka tukaga gwika atia. Ngai aromuhe ugi ona riria mucii wi ruo-ini, ona riria kanitha wi thina-ini, Ngai aromuhe ugi ona kigeranio gioka tukiamukire na tugike tuhitukite. Nĩ gatano ga tariki 7 mweri wa 6 kanitha-ini witu wa Theophilus Church njatha-ini kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church njatha-ini ĩkũ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. We mũnyiti ũgeni. Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ tondũ wa hinya waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, handũ hothe ndĩrerorerwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya mohetwo nĩ maũndũ maritũ marĩa moimĩte kusimu, marĩa moimĩte kwa ndaimono. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno Ithe wa muoyo,
tondu we wi wiki niwe ungihota kuhonokia andu aria mari aku. We wi wiki nowe ungihota kuohora andu minyororo ino mohetwo nayo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ruo ni ruingihite muno thi ino, mbugiririo ni nenehete muno thi ino, mukayo ni munene thi ino. No Jehova, hwaini wa muthenya wa umuthi ni ndaguthaitha witikire gututhikiriria na witikire gutwamukiria twakaya, na tondu twakuhoya ni utuheaga, na twakuria kiuria ni utucokagiria, na twaguthaitha ni uthaithikaga. Ndaguthaitha witikire gwikira hinya ari othe mahinyarite. Ndaguthaitha witikire kunyamarura ari othe manyamarikite. Ndaguthaitha kuria gutari thayu werekerie thayu ni tondu wi Ngai. Ni kuri mohetwo ni mirimu ya daimono, ni kuri mohetwo ni mirimu miuru, mari athuri mari atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. No ndaguthaitha witikire kuhonia athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Na tondu ni uri tha nyingi na ni uri uhoti munene Mwathani, Ngai kigongona kia matu-ini honia andu aku. We uthamakaga thi ino no gathamaka matu-ini. Mirimu ino yothe ni uramikuire ihinda riria rahurirwo mitunda mirongo mingi. Ritwa ria Ngai witu rirotugira na rironeneha muno. Gutiramakania athuri aya marwarite atia, gutiramakania mirimu ino yumite ku, gutiramakania atumia aya marwarite atia, na gutiramakania mirimu ino yumite ku, gutiramakania airetu aya marwarite atia, na gutiramakania mirimu ino yumite ku, anake aya gutiramakania marwarite atia, na gutiramakania kuria mirimu ino yumite. Ciana ici gutiramakania irwarite mirimu iriku, ona kanere itamarito amariku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we gutire murimu utahonanagia, we gutire murimu utathengagia ni tondu ni uritha. Ndagika-ini ino na ithaa riri muthamaki wa thamaki, ndambararia moko makwa ni tondu wi mutheru na ni uri hinya. Ndagwitigira muno na ndakugoca muno ni tondu ni uri uhoti. Ndakwambararia muno ni tondu wi mwihokeku. Ndakwenyihiria ni tondu we niwe Ngai witu. Ndakwenyihiria ni tondu we niwe muthinjiri wa thinjiri. Ndakwambararia na ndagutia muno ni tondu wa uhoti uria ukoragwo naguo. Thina yothe ĩ moko-ini maku na iguru riothe ri moko-ini maku. Andu othe muthamaki wa thamaki twathitwo ni kiugo giaku tugerere kuri we tugicoka gukinya kuri Jehova Jire. Ritwa riaku rirotugira. We Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, ni ndakwenyihiria na ni ndagutugiria muno. Ni ndakwambararia na ndaguthaitha witikire kuigua guthaithana gwitu na makaya na mahoya maitu. Na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, ndi thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai, ngithaithanirira athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, na ngiathiriria uhonio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, na ngiathiriria kuohorwo iguru ria andu aya ni tondu ni andu aku. Ngiathiriria mirimu ino icoke kusimu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nĩ ruo runene rũrĩ rĩera-inĩ, nĩ mbugĩrĩrio nene ĩrĩ rĩera-inĩ, nĩ mũkayo mũnene ũrĩ rĩera-inĩ. Andũ aya magĩkaya nĩ tondũ wa ruo, andũ aya magĩkaya nĩ tondũ wa mathĩna, maigue Jehova mũthamaki wa thamaki. Amũkĩria gũkaya na gũthaithana gũkũ Mwathani, amũkĩra ndungata ici nĩ tondũ nĩ ciaku. Herete mawĩhia na mawaganu mao mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Angĩ marwarĩte mĩrimũ ĩ thoni, angĩ marwarĩte mĩrimũ ĩ magigi, no we tondu nĩ ũhonanagia, ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Nĩ kũrĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, nĩ kũrĩ marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhona. Njĩtĩkĩtie Ngai we nĩ wĩhonanagia, na njĩtĩkĩtie hinya waku nĩguo ndĩrarekereria kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩohoraga andũ mehia, na gũtirĩ mũndũ kĩgongona gĩgũtiga waganu-inĩ.
gutire mundu kigongona gigutiga mehia-ini na gutire mundu kigongona gigutiga mirimu-ini ni tondu we Jesu niwe mwene kigongona uratigeirwo kigongona ni Simeoni aratiga kuyukia na kuhathwo kigongona-ini noroya wira wothe njeri ririkana kigongona giki ririkana andu aya ni tondu ni uri hinya ririkana andu aya ni tondu ni uri uhoti ririkana athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ni tondu wewe wiki nowe ungihota Ngai kigongona kia matu-ini ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno nidakwambararia muno Ngai wa iguru nidakwambararia muno muthamaki wa thamaki we utacenjagia no tagarurukaga ndaria kuhona iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi na nidiretekia ni ukwigocithia nidiretekia ni ukwionania ndagika-ini no na ithaa riri nidiretekia hinya waku ni ukuonekana ndagika-ini no na ithaa riri aria mari mathibitari ni mohoka aria marwarite mari micini ni mahona thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru aria matari na mwihoko mahe mwihoko nikio ndakwinyihiria ni tondu wi Ngai witu ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki ritwa riaku rirotugira we uikariire giti gio thingu na gio theru we nducenjagio na kana ukagaruruka ugocagwo guku thi na ukagocwo matu-ini ni tondu wonani uria wanairwo ni Jehova Jire ritwa riaku rirotugira maritwa mothe makugegania ni maku na ni ukenaga ukimetwo na witagwo ritwa rieru iguru ria kwamukira igongona na igongona kugacira ni tugukuhe maritwa meriri ni tugukuhe maritwa motorania ni tondu wa kuhonia athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi na twi moko-ini maku twi ni ukumahonia na ni ukumaririkana na aria mohetwo ni ukumohora aria me minyamariko-ini ni ukumanyamarura aya meruo-ini ni ukumaruta ruo-ini aya mari cioho-ini cia ndaimono ni ukumaruta cioho-ini ni tondu uhotanaga mbara ni tondu ni ui kumirwa ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki ritwa riaku rironeneha muno nidakwinyihiria muno Ngai witu ngikwira umaririkane no mahonie no matoranirie na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu tubahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Thank you, Lord. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania na ndiakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muige gutire watho mweru ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikũrai
koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyurite kuo makiukiura ta mbura andu othe makiuragwo Ngai akimanina na ndericukwo aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Israeli kwene ovalilia matulikite makirekerio nyoka wero-ini makiuragwo Ngai akimanina na ndericukwo aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburaimu niawamukira magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericukwo aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadiraka riria manyariragwo yuthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatu makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericukwo aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yuthiku atumire gikuo kiingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericukwo aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru kite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Kiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa mwathani na wina gikeno kia Ngai nie ndiho na ndina thayo wa mwathani na ndina gikeno kia Jesu witu ni tondu wa kumenya ni ngwirirwo mutharabaini na ngahoya Ngai muno andeithie tugaturania nake miaka itari muthia rekei tuhoe nigetha tuingire kiugo gia guturithia kia muthenya wa umuthi gia gututungata gia gutwarana hamwe na ithuĩ tondu ici nicio irio citu cia o muthenya rekei tuhoe
Ngai nĩ ndagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ, nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia maũndũ iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai, ndahoya gũtongorio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, hotanĩra, rũĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Hotanĩra kĩgongona gĩkĩ, Jehova, no tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ũtwĩrĩte o mũthenya ũiganagwo nĩ maũndũ maguo, mĩbango ĩrĩa yothe tũrĩ nayo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũtongorie nĩ tondũ wĩ Ngai, tũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai, tũhotanĩre tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tumagaraga na magũrũ na ngari na indo nyingĩ itiganĩte cia kumagara. Tũgitagĩre mĩtino-inĩ yothe ya barabara, tũtigithũkanagie na mbara ciothe cia barabara. Jehova, no tũhonokagie ũgwati-inĩ o wa mũthemba o wothe. Wĩra ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ o mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ kana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Jehova etĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa ũtũhete. Tũtongorie Ngai, no tũmenyerere. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, tondũ nĩ ũtũmanaga na iroto na cioneki, no kaneana ndũmĩrĩri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩwe Mwathani, nĩgetha kũrĩa watũtũma tũgathiĩ, Ngai ũrĩa watwĩra tũgagũthikĩrĩria, na watwarĩria Mwathani tũgagwathĩkĩra. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tweiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũkĩmenya we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo
makĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ aroneneha mũno, na nĩ njũĩ wĩna thayũ, na nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai, na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩ igũrũ rĩaku. Ngakena nĩ kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai watũhe, nĩ Ngai watwĩtĩkĩria, na nĩ Ngai witũ watwĩhokera. Rũcinĩ rũrũ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ Ngai witũ ũratwarana hamwe na ithuĩ. Maũndũ marĩa mothe Ngai atũbangĩire, atũharĩrĩirie nĩ maũndũ mega. Ũguo igue ũiganĩire nĩ tondũ wa tha cia Ngai, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ ehiũria ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 35, na nĩ ũgũthikĩrĩria, na nĩ tũgũthiĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ gũtũcokia kũndũ kũingĩ mũno, nĩ tũgũkorwo na reference nginya Jeremia 37 kana 38. Tũkorwo na reference cigana ũna, nĩ 39 sorry. Na tũkorwo na reference cigana ũna cia kuma Jeremia 35, 36, 37, 38, 39. No tũgũgĩthiĩ tũgĩthomaga ũrĩa tũthomaga, nĩgetha ũigue kana harĩ ũndũ ũkũigua wacenjia, harĩ ũndũ ũgũtaũkĩrwo waguo nĩ mũnabii ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Jeremia, kana harĩ ũndũ ũgũtaũkwo ũigue ũrĩa twambĩrĩirie rĩ, tiho rĩu tũrĩ. Mũndũ ũyũ arathiĩ o akĩagĩraga ĩ, kana arathiĩ o agĩthũkaga ĩ, mũndũ ũyũ arathiĩ o agĩtĩkagia ĩ, kana arathiĩ o akĩagaga wĩtĩkio ĩ, mũndũ ũyũ rĩ wa Ngai rĩ arathiĩ wĩra ũkĩaramaga rũrĩmĩ-inĩ rwake ĩ, kana ũrathiĩ ũgĩkunderaga. Nĩ ũgwĩciria maũndũ macio, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũgũteithia. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 35, neno andũ aingĩ nĩ mamĩũĩ, andũ aingĩ nĩ mamĩthomaga mũno, na yanathomwo na makanitha-inĩ, na twanathomerwo, twanathomanĩra, na tũkaruta andũ, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ tondũ tũtirĩ twamĩthoma tũikarĩte ũguo tũikarĩte, Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhe roho wa ũũgĩ, na roho wa Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, atũhe roho wa ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũthiĩ na mbere na tũthome ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Ũguo twĩ thĩinĩ wa Jeremia 35 raini ya mbere, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nyambe ngũrie kĩũria, kiugo ĩno nĩyo tũgĩthomete chapter cigana? Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia, nĩgetha wone thiage cenjetie. Rĩrĩa mũthamaki mũnekaga ona, rĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai ekire ona, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri nĩ ũkũgeria kũrora.
Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova matukũ ma Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda, akĩrwo atĩrĩ. Hau no ngarĩ tũgũgĩtinda tũgĩtaũra ariũ na ithe witũ. Ithe rĩu ndũgĩtaũkĩtwo ũrĩa Jehova ararĩria Jeremia, na mũgambo ũrĩa arĩirie Jehoiakimu tiguo arĩirie Nebukadnezaru naguo, tiguo arĩirie mũthamaki Sedekia naguo, tiguo arĩirie Pashuri naguo. Mwathani arogocwo. Ũguo mũndũ arathiĩ na marũngo na arathiĩ ohĩgĩte. Nĩ kũrĩ athamaki oru na kũrĩ athamaki ega, kũrĩ athamaki a gũtahana na kũrĩ athamaki a gũtahwo. Nasi othe rĩ, Jeremia nĩ aramona na maitho na Ngai agekĩra ndũmĩrĩri kanua-inĩ gake. Ũguo mũndũ ena experience ya igũrũ mũno ũhoro-inĩ wa kwarĩrio nĩ Ngai na gũthikĩrĩria Ngai na gwathĩkĩra Ngai, na kwaga kũinamĩrĩra mũthamaki Jehoiakimu, kwaga kũinamĩrĩra mũthamaki wa Babuloni, kwaga kũinamĩrĩra mũthamaki Sedekia, kwaga kũinamĩrĩra athamaki arĩa othe anengeretwo nĩ Ngai, na akaga kũinamĩrĩra anabii a ngai cia Baali. Oho akaga kũinamĩrĩra athĩnjĩri Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo mũndũ ũyũ e wiki. Bwana asifiwe sana. Na ndarathiĩ na kĩrĩndĩ ũrĩa kĩrathiĩ, arathiĩ na ũrĩa Ngai arenda. Ndiũĩ kana nĩ harĩ ũndũ taũkĩtwo nĩ ibuku rĩrĩa Jeremia nginya hau, na nĩ ũkwendwo rĩcokere. Onokorwo nĩ tũgũthiĩ tũguũrĩtie, Ngai nĩ agũtũhe ihinda. Nĩ ũkwendwo ũmenye mũno, tondũ nĩ wega ũkĩririkana ũndũ gũkĩra kũririkanio, na waririkanio ũkaririkanio hanini. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega ũgerie kũmenya ningĩ nĩ kũracenjia ũndũ ũngĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa nengeretwo nĩ Jehova ya Nebukadnezaru tiyo yanengerwo mũthamaki Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda. Ndũmĩrĩri ĩrĩa nengeretwo rĩrĩa marũire na ahũrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pashuri. Bwana asifiwe sana. Tiyo anengeretwo kũrĩ mũthamaki wa Babuloni. Mwathani arogocwo. Ũguo mũndũ ũyũ e wiki, mũndũ ũyũ rũgamĩtie wiki, araigua Ngai e wiki, arathikĩra Ngai e wiki. Ũguo ruo rwa gũthikĩrĩria Ngai nĩwe ũrũĩ, kĩrathimo gĩa gũthikĩrĩria Ngai nĩwe ũkĩũĩ. Ũguo ndaramakio nĩ ũrĩa athamaki mariuga, ndaramakio nĩ ũrĩa kĩrĩndĩ kĩriuga, aramakio nĩ ũrĩa Ngai aroiga. Tathikĩrĩria ũigue ndũmĩrĩri ĩngĩ yakinyĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na yamũkinyĩrĩra hĩndĩ ĩrĩkũ? Ya mũthamaki Jehoiakimu mũrũ wa Josia. Bwana asifiwe sana. Kana mũrũ wa Josia. Mũthamaki ũyũ nĩ wakũ? Nĩ mũthamaki wa Juda. Erirwo atĩa Jeremia? Tathikĩrĩria ũigue. Thiĩ kwa Arekabu mũciĩ, warie nao, ũcoke ũmatware nyũmba ya Jehova, ũmatonyie kanyũmba kamwe. Bwana asifiwe sana. Gatũ nyũmba twayo, ũmahe ndibei manyue. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue laini ya gatatũ. Aya nao rĩ, marenda kũnyuithio ndibei na nĩ harĩ mũgambo nyũmba-inĩ yao. Nĩ tũkũigua na nĩ tũkũmenya. Niĩ na niĩ ngĩkĩoya Jazania mũrũ wa Jeremia wa Habazinia na ariũ a ithe. Bwana asifiwe sana. Hamwe na ariũ ake othe nĩ tũratwarana, ona andũ othe a nyũmba ya Arekabu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ngĩkĩmatwara nyũmba ya Jehova thĩiniĩ, ngĩmatonyia kanyũmba ka ariũ a Hanani Igadilia mũndũ wa Ngai. O kau karĩ gũkuhĩ na kanyũmba
kanene, Bwana asifiwe sana, hau iguru ria nyumba ya Maseia wa Salumu, muikaria wa Murango. Rũu nĩ rũruka rwa mawoshimeni. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue nĩgetha tũtwarane wega. Ngicoka ngĩigĩra ariũ acio a nyũmba ya Arekabu bakũri mbere yao, makĩigĩrwo bakũri mbere yao. Ndendo nyite kiugo bakũri, makĩigĩrwo bakũri mbere yao. Bakũri ngwĩciria na gĩthũngũ nĩ bowl, okorwo ndirakĩhĩtia, ciyũrĩte ndibei. Ona ngĩmaigĩra ikombe ngĩkĩmera ũũ, nyuai ndibei ĩno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No makiuga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 6. Bwana asifiwe sana. No makiuga atĩrĩ tũtikũnyua ndibei nĩ ũndũ Jonadabu wa Rekabu ithe witũ nĩatwathire akiuga ũũ, mũtikananyue ndibei inyuĩ ene ona kana ciana cianyu tene na tene. Teke twambe twĩcirie nginya hau. Bwana asifiwe sana. Ngũcia no irathiĩ kĩhĩra itagwo thimũ-inĩ, YouTube-inĩ, nĩ ũndũ wa andũ arĩa maraingĩra matige kũria harĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndona Paul waigũrĩtie nginya kũ YouTube-inĩ. Andĩka ici. Okay. Sawa, thank you. Twandĩkĩte haha nĩ ibuku rĩrĩkũ? Twandĩkĩte haha nĩ ibuku rĩrĩkũ thĩinĩ wa YouTube? Wandĩkĩte Second. Ndikware kabandĩka nĩ Jeremia cigana, laini ya kaigana, nĩgetha andũ arĩa maraingĩra thutha manyite wega. Ũkandĩkwo ũguo Jeremia 3, Jeremia 35 laini ya 3, Jeremia 35 laini ya 2, na tũkinyĩte nginya laini ya 6. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai yakinyĩire mũndũ wa Ngai wetagwo Jeremia, yakinyĩire ndungata ya Ngai yetagwo Jeremia, na nĩ hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Jehoiakimu mũrũ wa Josia, na nĩ kũrekanio kwarekanirio. Bwana asifiwe sana. Gũgĩtũmanwo thĩinĩ wa mũciĩ wa mũndũ wetagwo Arekabu. Ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũikarĩte thĩ na ciana ciaku-rĩ, ũciĩraga citikaneke atĩa? Ũcirutaga ũrutani ũrĩkũ no ciathaga atĩa? Niĩ ta rĩu nĩndirikanaga baba witũ-rĩ, ndendete icera. Baba nĩatukanagia ũhoro wa icera mũno. Ona ũngĩiguĩkire uma kũna nĩ iboko. Rĩu niĩ ndĩmũririkanaga rĩrĩ na kũngania ũhoro wa icera. Na angĩakwĩrire na mũndũ ũrĩa mũracera nake-rĩ, na nĩngũkanagia ũhoro wa icera-rĩ, ti mũndũ mwega, guokaga gũkoimĩra kĩũndũ ũgetigĩra mũno. Na nĩguo we wĩta mũciari-rĩ, waikara thĩ na ciana ciaku-rĩ, nĩ atĩ omeraga nĩ atĩ omakanagia, nĩ atĩ omarutaga
nĩ atĩa mathomithagia. Waikara thĩ na ciana ciaku rĩ, nĩ atĩa mũdiscusaga nao. Gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ waku rĩ, nĩ atĩa wĩraga ciana ciaku ona ndĩho kana itarĩ ho, ũndũ ũyũ ndũkanatiganwo naguo. Tene rĩ, aciari a tene rĩ, marugaga njohi, makamĩita thĩ na rũhĩa, makoiga gũkũ njohi ndĩkanage tene na tene, niĩ ndatongire tene na nĩwe ĩratũgia ũmũthĩ. Tondũ nĩ ũthamaki wa njohi na nĩ ũthamaki wa rũhĩa. Rũhĩa nĩ rũrĩ hinya waruo, ariũ na ithe witũ. No nyite mũno, mũndũ ũgwĩtwo Daudi aitĩrĩirio maguta na rũhĩa, na nĩruo kĩnandũ. Andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno moigaga mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ aitĩrĩirio maguta na kabũthũ, na nĩko kanya. Ũguo nĩ ta kuuga ũthamaki wa kanya nĩ mũhũthũ, no ũthamaki wa rũhĩa nĩ wa gũtũũra tene na tene. Harĩa rĩitanĩrĩrio-inĩ rĩa maguta, mũitanĩrĩrio wa maguta nĩ ũmwe, mwamũrani nĩ ũmwe, no rĩitanĩrĩrio-inĩ rĩa maguta, kĩrĩa gĩkuĩte maguta nĩ kĩagarũrirwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo wonaga kanya ona kangĩgwa gatingĩtumĩka, ũthamaki wako nĩ wathira. Rũhĩa ona ũkĩrũhũrithania mahiga igũrũ, ũthamaki wa rũhĩa ndũthiraga. Na nĩkĩo kuona ona athuri a tene marugaga njohi makamĩcama na rũhĩa, makamĩita thĩ, makoiga gũkũ njohi ndĩkanathire. Nĩ harĩ na mĩgambo yaragio na andũ magakenengera o magĩcame, na rĩngĩ nĩ yambaga gũtuo rĩera-inĩ ndiũĩ. Ona mũthĩ nyonaga mama witũ, nĩ tũrĩa mama witũ matarĩ honoku, na nĩ ndĩmendete tondũ nĩ my uncles, na nĩ ndĩmahete gĩtĩo na ndimatigaga handũ. Manjĩraga ithuĩ nĩ tũĩ wĩ mũndũ wa Ngai, na ithuĩ tũtirĩ tũrakinyĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ anyu matariĩ ũrĩa matariĩ, ndũngĩhota kũmamena na ndũngĩhota kuma thĩinĩ wao. Rĩu andũ acio nĩ makĩrugaga njohi na mĩthemba ĩyo, no kũrĩte kwanyu ũĩ kwĩ mĩratina. Ithuĩ ona kwĩ mwanake twathomaga nake mũrata wakwa, baba nĩ arugaga tũmĩratina, na twĩ thukuru standard 2 rĩ, nĩ atũiyagĩra mĩratina agatũrehera na agatwĩra ũrĩa ĩringagio. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ ũrereirwo kĩhumo gĩaku na nĩ kĩgwatanagio. Niĩ nĩ ndaringirie rĩmwe na ngĩrwo ikare thikũ 14, no ndaire cukari wa baba witũ. Ndiakĩrekire ĩkĩhĩe, we ndamenyire tari ũguo yatariĩ tondũ mĩratina ĩyo nĩ yabataranagia. Ngai witũ no Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩtwari ũhoro wa mĩratina tene mũno, na rĩu mwanake ũyũ anjiĩire ĩrĩ, na ngwĩciria no aririkanaga ũhoro ũcio. Na ngĩkĩrwo ũrĩa ngũthiĩ kũrinda na baketi na njĩkĩre cukari, atĩ ũngĩaga cukari rĩ wĩkagĩra ũkĩ. Bwana asifiwe sana. Na onokorwo mũthuri ũcio ithe wa mwanake ũcio nĩacokire agĩkĩhonoka, kai twĩ standard 3 tu, na menya mũndũ cia standard 3 tene nĩ mũndũ nene, nĩ irenda kũrĩo onacio. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngwĩra ngũheaga ũira ũrĩa wĩ wa ma na kũrĩa tũgereire na kũrĩa Ngai angereirie. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona atumia nĩ mathiaga makamenya kũruga na makarinda, na rĩngĩ nĩ ũkwĩra mwana waku agũcamĩre kana ũgĩcame. Kũu nĩkuo tũkũrĩire ariũ na aarĩ ithe witũ, na tũtikanae gwĩtua special twĩke gongona-inĩ, tondũ ti gũkũnyarara tũrakũnyarara, ona ti kũmũnyarara ndĩramũnyarara.
nĩ kwaria tũraria itumenye. Nĩndia kwĩra nĩ ndahetwo mĩrati na nĩ mwanake wetagwo Cege na nĩ ndamĩrindĩte. Maũndũ mamwe mũndũ ekaga nĩgetha kĩ? Nĩgetha ũhĩtũke ĩnji-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo twĩ thukuru, ũrenda gũthondeka ona inyuĩ rĩngĩ mũtiaiyaga yanyu ya baba wanyu na guka wanyu. Rĩu tũrĩ ũhoro-inĩ wa njohi, akĩrĩ ho twaingĩra rĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Weri nĩ njũĩ wanekora baba wanyu e mũrĩu, onokorwo kwanyu gũtiakĩrugagwo, na nĩ ainũkaga na njohi. Amĩiga hau no wakundaga. Niwe kana nĩ your brother ũcio mũkũrũ kana mwakundaga nake. Bwana asifiwe sana. No watahagia njohi ya baba wao agekĩra tũmaĩ. We ĩtĩkĩra. No wathiaga rĩrĩa baba wao mũrĩu akabora mũhuko wa magoti, nĩgetha woe maciringi ya indathi kana ya thwiti ya kamũtĩ. Andũ kĩndũ kĩngĩ wabataraga, tondũ nĩ ĩngi ĩyo na no nginya tũhĩtũkĩre kũndũ kũu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Taririkana rĩrĩ, your brother rĩa mbere ũkĩmuona akĩnyuaga thigara, ũreciria erutĩire kũ? Erutĩire kũu kwanyu riko-inĩ tondũ baba wanyu akĩnyuaga. Onawe werĩ tiga nĩ kũhonoka rĩ, wakĩoyaga tũfilter tũrĩa twagwa, tondũ kũu nokuo tũkũrĩire. Onawe ũkagucio na gatarĩ mwaki atĩrĩa ona baba wanyu agĩka. Ũguo maũndũ maingĩ nĩ gũkobia tũkobetie aciari ari na ithe witũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maũndũ maingĩ nĩ gũkobia tũkobetie aciari. Niĩ rĩ, baba witũ rĩ nĩ anyuaga thigara, na baba ndarũngũragĩrwo nĩ gacohi na akome na ahurũke ũhoro. Ngai witũ ti Ngai warĩ akuo, no tũtingĩkĩaga gũkĩaria. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ oimagĩra wĩra akahĩtũka shopping center batĩte na rũgongo gwitũ, tondũ ithuĩ twĩ mwena wa Nakĩanda. Agĩũka rĩa mbere akĩnjĩra, Gĩthirĩ, ũka ngũtũme thigara kambĩ. Ndiendete thigara kuma ndĩ mũnyinyi, tondũ nĩ ndoĩ thigara baba no agũre thigara age kũgũra mũtu. Ndiuka nĩ ũkũrĩte environment-inĩ ĩyo atĩ baba wanyu na kaba anyue kane mwage kũrĩa. Tũkũrĩte mathĩna-inĩ macio ariũ na ithe witũ, na aciari acio nĩ aciari aitũ, na tũtingĩmorota na tũtingĩmaruma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩndũma rĩa mbere, rĩa gatatũ nĩguo ndamũririe baba, githĩ ndũgeraga o kambĩ? Ũhĩtũkaga kambĩ nduka ya mbere ya kerĩ, ũgatiga thigara ciaku hau, ũgoka gũkũ kũndũma thigara. Na ndarĩ mwanake mũnyinyi, no nĩ ũndũ ũrĩa ndathũra na ngoro kuma ũnyinyi-inĩ wakwa, ndaũthũraga biũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩona mũthuri athuri ndũĩ matiacokagĩrio. Mwathani arogocwo. Akĩhuria mũbebe, mũkwanjũ akoragwo naguo bokora. No ũroria ũguo, no ta njĩragia atĩrĩrĩ andũ a Ngai, no ngo gũkĩũrĩtie ũru. Tondũ aciari a tene rĩ matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, na tũtiũĩ gũikara thĩ nao, tuoĩ kũmetigĩra. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno twabĩrire tondũ tũtiarĩ arata na aciari aitũ, na twĩtĩkanĩrie ũguo. Na arĩa makoragwo marĩ arata na aciari ao, airĩtu meragwo arũme nĩ ngoma. Arũme nĩ caitani, ndigwenda kũmwona na arũme acio mũrũgamĩte na gũkũ. Na arũme acio nĩo mũroiga nĩ magire, tondũ nĩmetirwo caitani tene. Mwathani arogocwo. Ciku Mothers, Mwathani arogocwo. Nĩ mũthuri waku wetirwo caitani tene nĩ mamu wanyu na baba wanyu. Rĩu caitani nawe nĩ wahonokire rĩ igĩgĩkweherera. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 35.
na nikio ndirakwira atiriri ni wega tutwaranei na tuthomei tukimenye arume ni daimono onawe wakiritwo ni nyuo tumia ria twina hamu akiritwo arume ni daimono arafu magicoka magathii kanitha-ini makaina daimono ciumbuke we arume ni megukioneka andu a Ngai mwathani erogocwo maundu maria twagereire thiini wa mo ri na maria turereirwo thiini wa mo ri ni ihinda riu no ni maratugia umuthi tondu maingi mamo ni ta kuhandwo mahandirwo mwiritu agiatukirirwo ndenda gukuria maundu maria mwaragia riko-ini na maria mweragwo ni aciari ndaragirio kahora nwambiriria umara uria waku nwambiriria umarata wa coguo ndakwira nama nie ndikwenda ihuria riko ndukandehere mwana haha na ringi ona nduma maundu-ini ukanagenio. Bwana asifiwe sana. Aciari itu Ngai amarathime na reme na aciari mamarore wega. Mundu na muciari amurore wega tondu ni kindu kia bata. Bwana asifiwe sana. Na ni uwi mbegu iria mamu wanyu ahandagira baba wanyu no yo handagira muthuri waku. Thikũ ici nĩ tũbataraga gũtinda ũkĩmenya ũrĩa mũndũ atariĩ. Ũrĩa mwarĩgu, ũrĩa mũtumia waku aragũtirita ũmenye nĩguo baba wanyu atiritagwo. Ũguo ndũgatinde ũkĩũria tondũ maũndũ macio nĩmo tũbuataga. Ngai nĩ atũteithie mũno. Ngai nĩ atũririkane. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga ũkani tũcire ati ona haria mehia manyu eni muona mehia maya ni maingi maria twinamo matunihite ta miri ya gakarako. Ngai uyu ena wira ikuruta iguru riamo tondu muriu ni aitire thakame mutharabaini. Ngai witu ni mwihokeku muno na tene ri ona ungiiguire mwanake wacokeria ithe ri ucio neheragio gikundi-ini kia anake tondu tene ihinda riho aciari ni matĩĩtwo muno ni ciana no ni ũkoraga gwĩ kũndũ maferire ni tondu wa gwĩtiganĩra kũu. Ũmũthĩ ũyũ ri ni mũrĩkanagĩra na iwasani wega na mũtingĩikarire thĩ mũdiscuss baba wanyu na atumia tene matingĩikarire thĩ na ciana madiscuss mũthuri. Arĩa aciari arĩa rĩu matũciarĩte matiakoragwo na time ĩyo. No umuthi atumia na athuri ni megũikara thĩ madiscuss mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. No aciari aitũ na arĩa marĩ a mbere matiahanaga ũguo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũciĩ ũyũ wa Arekabu wahanaga mũciĩ ta ũcio waku, yahanaga nyũmba ta ĩyo yaku, no nĩ kwarĩ na mũgamba warĩtio kuo, nĩ kwarĩ na ciugo ciarĩtio kuo tondũ mũthuri ũcio nĩ eraga ciana ciake maũndũ marĩa atekwenda. We ndiũĩ kana nĩ wĩraga ciana ciaku maũndũ marĩa ũtekwenda. Ndiũĩ kana nĩ mũririkanaga na your brothers na your sisters maũndũ marĩa mami wanyu aririe kana baba wanyu aririe. Na andũ aingĩ nĩ makĩrũkanaga na mĩgambo ĩno. Kũndũ kũingĩ rĩ nĩ kwarĩ mĩgambo. We mũgũnda ũyũ ndũkanendio ĩ nĩ natharĩ ya ciana cia ciana ciakwa. Ta gwitũ nĩ njũĩ cũcũ nĩ oigaga ũguo, cũcũ ũrĩa ũnderete mũtumia warĩ mũũgĩ mũno. Mũgũnda ũyũ ndũkanendio na tareke ngwĩre cũcũ oigaga ndũkanendio nĩ ũndũ wa baba witũ. Baba witũ nĩ baba witũ, Mwathani arogocwo. Ndekwaga kwendia mũgũnda hau atĩ athĩnĩke age mbeca cia thigara. Na ũguo nĩguo tũkũrĩte. Mũgũnda ũyũ ndũkanendio
Nĩ wa ciana cia ciana ciakwa nĩ natharĩ matiga ndukanendio nĩ kũmũthũra rĩngĩ nĩ marora makona no ũyũ gĩthirĩ ũyũ no endie mũgũnda atige ciana cia nyina riũa-inĩ. Na nĩ kũrĩ nakuo kũndũ ũthiaga ũgakoraga airĩtu nĩ magaĩirwo mĩgũnda, anake nĩ maregire nayo, na mĩgambo ĩyo nĩ yarĩtio. Mũgambo ũcio nĩ warĩtio. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũthiaga kũndũ ũgakoraga na andũ arĩa manyitaga atumia arĩa makuithĩtie athuri wega, andũ acio nĩ a Ngai. Ũngĩkorwo na thindikania your sister in law tondũ brother yaku nĩ akua, we ndũĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. No arĩa mamanyitaga na moko merĩ akamenya ũyũ nĩ mũtumia my brother na nĩ akuire. Ici nĩ ciana cia my brother na my brother nĩ akuire. Ici nĩ ciana ciakwa. Ngai witũ arogocwo mũno. Niĩ nĩ harĩ my uncle ndendete mũno na nĩ ahurũkire na ahurũkio ũhoro na my aunt arĩa marĩ ruo na ciana cia waithĩra wao ti othe. Nĩ kũrĩ kũngĩ wathia ũkaingatwo na no ayo uncle no mũthĩ kwanja ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga arĩa matamũnyitaga ũgeni nĩo mũgũragĩra cukari tondũ nĩo matigarĩte arĩa gathe mathire. Maũndũ macio nĩ mũtũkoragwo namo mĩciĩ. No twaragia atĩa rĩrĩa twĩ gwitũ mũciĩ? Ngwatanĩro ĩrĩa aciari marĩ nayo nĩ tũkoragwo nayo. Kĩrĩko gĩkĩ gĩa aciari-rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya gĩthũkagio kũ? Gĩthũkagĩrio ha? Kaingĩ kĩrĩko kĩa mũciĩ gĩthũkagio nĩ atumia. Atumia Mwathani arogocwo arĩa mahikĩte mũciĩ ũcio. Nĩ arũme anyinyi mũno mahikanĩtie kwanyu mangĩũka kũingĩrĩra mũno, no gũkĩrĩ mekuo ndanakorwo na kesi icio. No atumia arĩa mahikĩtio nĩ your brothers nĩo mabunjaga kĩrĩko kĩa mami wanyu kĩa baba wanyu na kwao matithũkagia. Atumia Mwathani arogocwo rĩu tondũ ndaria ũhoro wa atumia na nĩ waingĩ kanitha-rĩ nĩ mekũhotha ũmũthĩ na nĩ ngwendaga mahothe. Tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Tarora atumia your brothers. Ndũkona your brother akĩhatĩka mũhaka mũgeni nĩwe munyaga mũkũngũ akoiga mũgũnda witũ ũkinyĩte haha na haiya na nĩ mũgeni. Atumia Mwathani arogocwo Ngai amũrathime na ndĩmwendete. Twĩ gũkũ kwa Arekabu na kwahota kũhiũha na gũkũhiũhĩre. Arekabu wa Josia mũciĩ rĩu twĩ kwa Arekabu, twĩ mũciĩ wa Arekabu wa Josia. Mwathani arogocwo. Ugakoraga mũtumia wa your brother niwe ũroiga irio ũrĩa indo cianyu ikũgaywo na your brother ndararia ũrĩa nyina wa waithĩra ariuga, ũrĩa mama Beni ariuga, ũguo mwĩrwo nĩ mama Gladys wa Irimũ nĩguo. Bwana asifiwe sana. Njika nĩ mũ experience te kaũndũ kau. Nĩho rĩu tũrenda gũthoma tũteithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ũkonaga nginya atumia nĩ maratũma mĩgũnda ĩgarũranio ũrĩa yagaĩtwo. No konaga nĩ maroiga mũndũ mũng'ania atunywo mũgũnda na nĩ mũtumia mũki ũkire wa your brother. Na your brother ũrĩa we my brother na nĩwe mũkũrũ-rĩ, ko tangĩkĩario tuithanie cira ũyũ o ũrĩa nyina wa John Kurioiga. Ũkaruka my brother akĩgire, kai my brother aritire. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũmenya gĩtũmi nĩkĩ. Tondũ twĩ haha nĩgetha twaranĩrie, twĩ haha nĩgetha tũthondeke,
twĩ haha nĩgetha tũrutane na andũ a Ngai megũikara ta kiugo kĩa Ngai. Na ndiũĩ kana nĩ ũramenya ũndũ ũngĩ, mĩciĩ nĩ ihoyanagĩra ũru. Ta rĩu ũngĩkorwo kwanyu wĩ mũirĩtu nĩ ũrũgamĩte na mũrũgamo, ndũgecirie atĩ your sister in law mangĩkũhoera wega. Ũguo nĩ ũbataire nĩ gũcokagia return to the sender rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Mĩguĩ yothe ĩraharĩrĩrio ya mbara ya kĩ-bamĩrĩ, return to the sender. Tondũ your sister in law nĩ akoragwo akĩmenya we nowe ũngĩiguo nĩ mũrũme, na we nowe ũngĩgiria mahingi ũrĩa marenda. Gũkũ kwa Arekabu kwĩ watho warutĩtwo. Mwathani arogocwo. Ũguo ũbatiĩ kwĩyũmia biũ, ũkĩmenyaga mũndũ ũyũ ũrenda kuogoga mũciĩ wa baba na mami nĩ mũgeni onake. Na my brother nĩ aremirwo nĩ kwaria. Arĩa akũrũ na arĩa nyinyi gũtirĩ ũraria. Ngai nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ta thuthuria ũmenye aciari aku mendaga atĩa. Matiendaga ngũĩ, matiendaga mbara. Mamu wanyu na angĩahũrirwo ndũngĩamenyire. Mamu wanyu na angĩahũrirwo mbara ndũngĩamenyire. Atumia arĩa ngatha a tene nĩ mahũragwo akiuma kũrĩ ciana agekwo, ĩkĩrĩrai thoguo mũkimo, thiĩ mũrugĩre thoguo gacũrũ, mũmũhiũhĩrie gacũrũ. Tondũ nĩ moĩ kũhitha ũtumia. Kiugo mũtumia kiugaga mũtumia, mũndũ ũratumĩria maũndũ, mũndũ ũrahitha maũndũ. Mũtumia etagwo mũtumia nĩ gũtumĩria maũndũ. Mũthuri nake agetwo mũthuri nĩ gũthurania maũndũ. Kwĩna maũndũ mũthuri ũyũ arathurania. Na nĩ kũrĩ athuri ihũngũyũ, nĩ kũrĩ atumia ihũngũyũ. Ngai witũ arotũteithia. Mũronyitwo nĩ mũtino akorwo mũrũ wanyu kwahikirie kĩhũngũyũ, gĩkũmũhũngũia kũu guothe. Na nĩ kĩhũngũio gĩthiaga nginya ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Ona no kĩende brothers cia mũrũme ikue ciothe kĩgae, na nĩ kĩgeni, kĩ mũndũ kĩgeni gĩũkire. Ndikĩũĩ na ndikĩũĩ na ndikwenda tũgwe andũ a Ngai tondũ nĩ rũcinĩ tene. No he mũndũ ndiũĩ nĩ atĩonete atĩ baba twehererie gĩtumia gĩkĩ. Ndikĩũĩ ngũcio nawe nĩ warũiguĩte wĩ babu ta niĩ. He gĩtumia kĩaingatagwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. He gĩtumia gĩathengagio handũ. Mũndũ ũyũ Arekabu mũciĩ wake akiuga, inyuĩ mũtikanekĩona nona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta cokia meciria maku na thutha, ũririkane nĩ atĩa mweragwo mũtikaneke na nĩ mwekire. Githĩ mũtiakĩagararire watho wa mũthuri? Githĩ mũtiakĩagararire watho wa mamu wanyu? Kĩu nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo? Kĩu nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo? Bwana asifiwe sana. Kwagarara wendi wa baba wanyu na nĩ awarĩtie rĩ, na wendi wa mamu wanyu na nĩ awarĩtie rĩ, ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ kĩrumi kana nĩ kĩrathimo? Nĩ mwathĩkĩire mũgambo ta ciana ici cia Arekabu wa Josia? Nĩ mwathĩkĩire mũgambo ũrĩa warĩtio nĩ mũciari waku? We nĩ wathĩkagĩra kana nĩwe ũkoragwo wĩ wa mbere gũthoronjania? Ningĩ menya he mũndũ wa Theophilus wĩ ngũĩ kwao mũciĩ. Tie ngũĩ nowe ũtũraga na ngũĩ na ngũĩ na ngũĩ. Abatiĩ kũingatwo kanitha, no nĩ tũkũmũhe ihinda rĩngĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ.
na Ngai amũririkane. Mũgambo nĩ ũrĩ hinya waguo. Nĩ kũrĩ makoraga nginya mandĩkĩirwo mĩgambo ĩrĩa mũthuri arenda, will, makamĩtarũranga. Ũngĩgatarũra will ya thoguo, will ya nyũkwa, nĩ mũtũrĩre waku nawe watinia watarũranga, tondũ Ngai nĩ atĩĩte ona ũndũ mwandĩke. Na thikũ ici ona maũndũ mandĩkwo na matwarwo kwa roya, wakiri arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ nĩ magarũraga wĩro icio nĩgetha maikiohwo nao magatuĩka agai. Akona indo icio kana cingĩhire mũno, reke ngarũre njĩke amendment, nyingĩrie rĩtwa rĩakwa hau. Akamũgia arenda kũmũtunya, na nĩwe watigĩirwo wĩro nĩ baba wanyu, na rĩa original ndoĩ harĩ ĩrĩ, tondũ icio nĩ copy nacio. Mwathani Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ mĩario ya nario, kwĩ maũndũ mwana share, mũrĩ hamwe inyuothe, mũrĩ kwanyu, mũrĩ 10, mũrĩ 9, mũrĩ 7, mũrĩ 6, mũrĩ 5, mũrĩ 4, mũikarĩte thĩ ta family, nĩ mwathikagĩria baba wanyu. Akamwĩra nawe watua gwaka ũgaka handũ hana, ndũgake haha hakuhĩ na maitũguo, tondũ nĩ ũkũmũiya matumbĩ mothe. Wake kũraihu na maitũguo, ndikwenda ũkagia maitũguo. Athuri makona itũmi icio na nĩ monaga haraihu. Na reke ndĩmwĩre, athuri matinyararagwo nĩ itũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa ũngĩ akerwo we ũgathiĩ wake haca ũguo wa mũhuro, mũgũnda ũcio wĩ hau wĩke mũgathiĩ wakĩre family yaku hau, na ndũkanoke haha kũgia maitũguo. Kairĩtu karĩa gekuga kĩhinga ndagakerwo we mũciĩ ũyũ, tondũ wĩ chap na nĩ ũtũroraga wega, ũyũ nĩ ũramati, nyũmba ĩno nĩ yaku, ĩikarĩire mũgũnda-inĩ waku, nĩgetha ũtũrore wega. Bwana asifiwe sana. Na rĩngĩ no ũkorwo wĩ nyina wa baba wanyu, nĩ agũcokia mũciĩ. Reke ngĩkwĩre, marohĩtia mathenge. Your sister-in-law akorwo ikaraga kanyũmba ka mabati, gatarĩ bafu thĩinĩ na tigathiminde, na nĩ watigĩrwo kĩnyũmba kĩa mahiga. Ekuga ona rĩa mũico nĩwe marĩtie na baba, na niĩ baba nĩ ndamũtwarĩirie cũrũ rĩa mũico, na ciugo iria anjĩrire niĩ nĩ njũĩ ci ngoro-inĩ ĩno. Anjĩrire na maragia makĩhikaga maitho, na nĩ mũki. Anjĩrire niĩ nyũmba ĩno nĩ niĩ atigĩra na mũthuri wakwa na ciana ciakwa. Anjĩrire we nĩ ũkũhika, atĩ nĩ aronire nĩ ũkũhika. Mbara icio nĩcio tũkoragwo nacio, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Githĩ ti gũthoma tũrathoma, hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ-rĩ tũtioragio, no rĩu tondũ nĩ tũmenyete nĩ gwathwo tũrathwo. Rĩu tondũ nĩ tũmenyete ariũ na arĩ ithe witũ nĩ gwathwo tũrathwo, na ndũkone kĩndũ kĩũru ta watho wa ũndũ ũĩ. Bwana asifiwe sana. Nyũmba nĩ icokanĩrĩre, ona rĩu nyũmba nĩ icokanĩrĩre. Ciũrania nĩ harĩ ũndũ, na nĩ ũthiaga kũndũ kũngĩ ũkoria atĩrĩ, ũkaigua andũ makĩũrania atĩrĩrĩ, kũndũ andũ mena thayũ mũingĩ mũno. Baba nĩ ahurũka, mami nĩ ahurũka. Ici document ciao ciothe haha na title deed. Na rĩngĩ kwĩna atumia 3 kana 4. Na ũgakora andũ acio kũndũ kũu gũtirĩ mbara, to gũtirĩ na roho wa ũkoroku. Nĩcio ici. He mũndũ baba arerĩte ũndũ, niĩ tũtirarĩtie ũndũ, ona ndĩramakire ndaigua nĩ ahurũka tũtarĩtie. He mũndũ gũkaga, no nĩ kũrĩ andũ mabĩkaga na makahenania. Ndũkana fake atĩ mwana arĩ ũndũ na mũndũ weherete.
Bwana asifiwe sana. Nĩ kũnyarithia ciana ciaku, nĩ kũnyararithia, kũigĩrĩra mũkui kĩgenyo. Tene twaragia kwĩ hĩndĩ ndamũtwarĩire ũcũrũ wa mũkio akĩnjĩra ndunacama cukari, o hau anjĩra ndunacama cukari, ngĩmwĩra ndireke ngugĩre cukari, akĩnjĩra na tondũ wĩ mwathĩki mwana wa niĩ nĩwe ndahe nyũmba ĩno. Na nĩ kũrĩ athuri angĩ atumia ao matigagĩrwo irumi nĩ aciari. Ndakwĩra nama nama ũrĩa thome ndũkanaingĩrie mũtumia ũngĩ tondũ nĩ ũĩkaine. Athuri mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana wazee wenzangu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo woiga nĩ ũnjiarĩte na ũgaciara maitũguo ndikwenda kũrũrio na kũu. Ũyũ mũrango ũyũ njoyo nyina wa Wairimu gũtikanaingĩra mũtumia ũngĩ, ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo. Na mũgũnda wake nĩ ũrĩkũ? Ona athiũrũrũka na andũ acio bakoraga nĩ metherera. Gũkũ nĩ andũ methereire mwana wa mũriũ wakuĩte wa mũthuri ũmwe. Nĩ twerĩtwo rĩtwa rĩrĩ tondũ ndarĩ na ciana nyingĩ rĩkagaya mũgũnda handũ fulani. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai na kĩaritũ hamwe njĩra nĩ kĩaritũ handũ akwa tondũ tũkĩrĩ ndũgũ irathi itihananaga, no nĩ kũhĩgania tũrohĩgania. Na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 35 tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Arekabu na hĩndĩ ya matukũ maya ma mũthamaki wetagwo Jehoiakimu wa Josia. Bwana asifiwe sana. Angĩ nĩ merĩtwo niĩ gũkũ gwakwa ndikenda njohi. Gũkũ gwakwa mũndũ ndakanoimagare athiĩ aingĩrie Ngai ng'eni, athiĩ ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ. Gũkũ gwakwa gũtikanathiĩ ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ. Gũkũ gwakwa gũtikanahoywo Ngai ĩngĩ tiga Ngai mũtũra muoyo. Ona rĩmwe nĩtwaragia na andũ kanitha-inĩ, mũndũ no kona nĩ mũkũrũ akanja niĩ mami witũ atũire atwĩraga tũtikanathiĩ gũcaria Ngai ingĩ. Mwathani arogocwo. Mami witũ atuonirie kanitha, baba witũ atuonirie kanitha, nĩ twerirwo tũtikanathiĩ gwetha Ngai ingĩ. Ĩyo nĩ mĩario ĩrĩa ĩkoragwo ĩ mũciĩ na nĩ mĩgambo. Na mĩgambo ĩno ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũbatiĩ kũmĩathĩkĩra, nĩ tũbatiĩ kũmiuma thutha. Kwaya gũkorwo ruo rũrĩa rũratũrĩa mĩciĩ nĩ kũrĩ mĩgambo twaiginoire, nĩ kũrĩ mĩgambo twathinĩkanĩrie. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo mĩrimũ ĩngĩ twĩnayo mĩciĩ nĩ kũrutũrũra twarutũrũrire andũ arĩa matigirwo marĩa ndigwa mĩciĩ-inĩ itũ nĩgetha tũgae mĩgũnda, nĩgetha tũgĩe na indo nyingĩ. Kwaya gũkorwo kamũcororua karĩa ka mũgũnda watunyire your brother tondũ nĩ akua na agĩtuo ndarĩ ho na nĩ arĩ na mbeũ, nĩko karatũma ũtũre thibitarĩ. Ndũcokie indo ciene brother ũhone, ndũcokie indo ciene mwarĩ wa ithe witũ, tondũ na airĩtu nĩ matunyanaga. Nĩ kũrĩ ũru, nĩ kũrĩ ũngĩ wanjĩrire gacũcũ gake tondũ nĩ mahanainie marĩtwa wega, nĩ kagarũrĩte ploti yake o gũkũ Kiambu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona kwamenyekanĩire mĩaka ũtiganu na pin number na namba cia kĩbandĩ, gũkonekana ũyũ rĩ mwene ploti ĩno rĩ pin number yake nĩ ĩno, namba ciake cia kĩbandĩ nĩ iria cia tene nĩ 00463980. Ũyũ wake rĩ nĩ marika maya magĩthire wa Nding'ũri 1239. Tarorai wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
nĩ mũtĩĩte mĩgambo ĩyo aciari anyu maragia. Angĩkorwo ndũmĩtĩĩte, menyerera mũno tondũ nĩ ũgũkũnina. Nĩ mĩgambo, na mũgambo ndũkuaga okorwo ndũrĩ wamenya, mũndũ nĩwe ũkuaga. Angĩkorwo ĩno nĩ mĩgambo ya nabii na matitũraga na nĩyo tũrahũthĩra rĩ, ũyũ akĩrĩ mũgambo wa Jeremia, ĩno akĩrĩ ndũmĩrĩri yakinyĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Hĩndĩ ya mũthamaki ũyũ wetagwo Jehoiakimu, Bwana asifiwe sana, makĩrwo mathiĩ mũciĩ kũrĩa kwa Arekabu, na mũciĩ wa Arekabu ndĩrenda uwone wĩ mũciĩ wanyu, ndĩwone wĩ mũciĩ witũ, nĩgetha twambĩrĩrie ũhoro hau, tondũ haha hena ũhoro, na ũhoro ũrĩa tũgũthoma haha nĩ witũ. Ũhoro ũrĩa tũgũthoma haha nĩ witũ, tũũigue na tũũmenye na tũume thutha. Kĩhoto gĩakorwo kĩho kĩrũmĩrĩrwo, ũma wakorwo wĩho rũmĩrĩrwo, mũgambo wakorwo wĩho ũthuthurio wega. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa wĩho ũthuthurio wega, na wathuthurio ndũgetigĩre kuga, ona wakirio nĩ your sister in law, ona wakirio nĩ your brother in law, ndũgetigĩre kuga baba witũ oigĩte ũũ na ũũ, mami witũ oigĩte ũũ na ũũ, mwenda kũregana naguo sauri yenu, niĩ ndirĩ ho. No gethamba moko na ũkamera niĩ mwakĩrũkana na wendi wa aciari, mwakĩrũkana na ũrĩa mendaga, nĩndamwĩthamba moko. Wĩthambe moko ta Pilato. Pilato etirie maĩ. Ũndũ ũcio harĩ ũndũ ũndutaga mũnene mũno. No wĩke ũũru ũkĩmenyaga nĩ ũũru, no ũragane ũkĩmenyaga nĩ ũũru kũragana, no ũragithanie ũkĩmenyaga nĩ ũũru kũragithania, no ũninane ũkĩmenyaga nĩ ũũru kũninana, no ũhenanie ũkĩmenyaga ngoro-inĩ yaku nĩ kũhenania ũrahenania. Ngai witũ atũteithie, na Ngai witũ atũririkane, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ na niĩ ngĩkĩoya Jazania mũrũ wa Jeremia wa Habazinia na ariũ a ithe hamwe na ariũ ake othe, ona andũ othe a nyũmba ya Arekabu. Just rain maitho hanini, ndiũĩ kana nĩ hinya wa maitho ũrakiura. Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa Jeremia 35 na nĩ twambĩrĩria ũrutani wayo, no haha ũguo ndakwĩra nĩ tũgũthoma na ũreke tũthome na tũthiĩ na mbere. Na waigua handũ harakũhutia na ũmenye nĩwe wĩkĩte ũguo, umbũre, na kĩrĩa tunyanĩte kĩene ũcokie. Mũgambo ũrĩa we nĩ ũgarũrĩte uge Saitani ũranyingĩrĩire, mũgambo ũcio warĩ ũguo na ndacenjia ũguo, no hau noho mũrimũ ũgũgũtigĩra na noho thĩna ũgũkweherera. Haleluya. Na haha mĩgambo ĩno ya mũciĩ mũreke tũthome nĩgetha tũigue na tũnyite ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai, we wahũthagĩra Jeremia na njĩra ya ũũgĩ mũingĩ mũno. Ndahoya ũũgĩ na ũmenyo. We wamũtũmaga kũndũ kũritũ mũno na kũndũ kũrĩ hinya, na nĩ atuĩkanagia werũ ũyũ wothe, nĩ ahotanagĩrwo mbara ici ciothe. Ndoiga wĩ Ngai ũgũtũhotanĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ
na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku. Tũhe roho wa ũũgĩ nĩgetha tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. Tũhe roho wa ũmenyo nĩgetha tũtaũkwo nĩ mũgambo waku. Tũteithie gũtua matua mega na marũmu. Tũteithie Ngai kĩgongona gĩtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, hinya waku reke wonekane. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ũtorania waku reke wonekane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe mekũruta indo ciao, na arĩa marutĩte, na arĩa marĩruta, othe me moko-inĩ maku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega ariũ na arĩa ithe witũ. Tũririkane mũthenya wa Sunday ngakorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Nĩ tũgakorwo tũkĩhoera mawĩra maitũ, nĩ tũgakorwo tũkĩhotha mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ, wĩra wa moko maitũ, biacara citũ, makambuni maitũ marĩa matwandĩkĩte, nĩgetha twĩhithe ta Mũisiraeli. Ũndũ ũyũ Ngai witũ agũteithie na akũguũrĩrie na akũmenyithie ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũhitha wĩra, ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũrũgama, tondũ nĩ ihinda rĩa andũ mohorwo ũkombo-inĩ, na kũrĩ maũndũ marĩa Ngai arakwĩhokera moko-inĩ maku. Na tondũ noguo tũgakorwo tũrĩ na kĩgoco, mahoya ma kũhoera wĩra tũgakorwo namo rũcinĩ, twarĩkĩrĩria tũingĩre ũtungata-inĩ ũcio ũngĩ wa kĩgoco. Nĩ tũrĩnyitithanagia mawĩra, nĩ tondũ wĩra nĩ mũingĩ. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai amũtongorie na amũrũĩrĩre na amũhotanĩre, na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Shaitani, ndamũtigithũkania na mĩkosi yothe na mĩtino yothe ya barabara, mũkiumagara na mũkĩhũndũka, mũgitĩrwo nĩ Ngai, mũmenyererwo nĩ Ngai. Ndamwĩtĩria mũraika wa kũmũrangĩra, araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa marĩ ũhoti na araika arĩa marĩ mĩtũkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũtongorie na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Gatano gaka gatarĩki 7 mweri wa 6 ithuothe tũgacemania kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo Monthly Prayers. Tumĩte njĩra-inĩ ciaku Baba, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtũrekera, nĩ twagũthathaiya mũno na twakũnenehia, nĩ twakũgoca mũno na twakwambararia, nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩ ũtũrutĩte harĩa ũgatũkinyia haha, nĩ ũtũrũĩrĩire, nĩ ũtũmĩte tũgũtaũkĩrwo, no ũratũhĩgio ndagĩka na o mũthenya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũkai inyuothe arwaru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ. Ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndakanja roho wa gĩkuũ. Ndũkareke tuone ũhoro wa kuora, ndũkareke tuone ũhoro wa gĩkuũ. We Ngai ũtwĩtĩkaga wĩ kĩgongona-inĩ. Ndahoera athuri aya, ndahoera atumia aya, arĩa mena arwaru ao, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndaria kũhona arĩa me haha merehete na magũrũ mao. Ndarekereria mũraika waku, ndamũtũma tharĩ andũ aya gĩkuũ-inĩ kĩa mĩrimũ, ndamũtũma rũe mbara ĩno, ndaregana na hinya na roho wa gĩkuũ, nĩ tondũ we wĩ wiki Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ, ĩrakua mĩrimũ yothe, ĩrakua kuohorwo. Ndoiga andũ aya nĩ mohorwo, ndoigĩrĩria mĩrimũ ĩno, ndoigĩrĩria mathĩna maya, ndoigĩrĩria cioho ici, ndatua ngamenyerero ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ mũgatuĩka a kuohorwo. Ndaiga mũrĩohore, ndaiga mũrĩohore, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ.
kĩgongona nĩkĩohorwo na inyuĩ mũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndakũgocia na ndakwambararia, ndathĩrĩria ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV oro hamwe na ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We mwene riri, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, nĩtwaregana na ikuũ, ithuĩ tũtigũkua tũtakinyĩtie matukũ marĩa wathanĩte. Matukũ nĩtwa-claim matukũ maitũ ma gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 6 kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njitha-inĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. We ũrĩ arĩa mekũhonokio nĩ Ngai.